Mũthenya ũmwe tu thutha wa maabitha a borithi gũikia ngono ekũĩrwo a ũici itũũra-inĩ rĩrĩ, rĩu nyũmba kũrĩa marehithaga na kũiga indo cia ũici nĩ iracinirwo na gũtuĩka mũhu. Gĩkundi kĩa atwarithia a bodaboda nĩo maramundirie nyũmba ici mwaki ũrĩa ũrathũkangirie indo cia mũigana ũtoĩkaine. Kũrabĩbu na andũ a pikipiki ũtukũ makiugaga aya nĩmo maiyaga gũkũ Kĩmandĩ no nĩ merĩgĩte Jumatano nĩ marutire indo gũkũ nyũmba ici ciao iria ciaiyĩtwo nĩ ciarutirwo gũkũ nĩ borithi. Kũringana na Kĩbuĩ ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ, Ekũĩrwo aya makoretwo makĩagagia andũ itũũra-inĩ rĩrĩ na ona maikio ngono macokaga makarekererio na gũcokerera mĩtugo yao ya ũmaramari. Niĩ nĩ matwarĩte thĩinĩ gũtirĩ ndĩtobithĩtie nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩtarĩ mĩega especially ya wĩici na nĩ ngoretwo ngĩmarĩria no kuma ndatiga wĩra nĩrĩo maratararirie makĩria nĩ maramenya rĩu ndagĩka ĩno ndirĩ na ndirĩ na njĩra cia gũtinda ngĩmabuata nĩ ũndũ ndekere gũtirĩ kũrandĩkwo mũndũ ũngĩ na borithi ĩ kũraya na ũrĩa ũngĩ ũrũgamĩrĩire nake e kũraya. Stanley Munyoka ũrĩa nĩ ithe wa ekũĩrwo aya augĩte igeria rĩake gũthaitha maabitha a borithi mahonokie nyũmba yake gũcinwo nĩ rĩraringire ihiga ona gũtuĩka nĩ etĩkĩrĩte atĩ Ariũ ake matikoretwo na mĩgendere mĩega. Ndahũra riboti ndĩraikarire mũno ciũria ndĩracokagĩrio borithi no ndĩreragwo reke gũcinwo nĩ ũici rĩu matirarĩ na haraka maikara mena indo mararutaga ndiũĩ kũrĩa mararutĩte no cia ũici no marokire tũroka namo marĩ thigari ithano twoka no kuo maronire maracoka marathiĩ maratiga gũkũ gũgĩcinagwo. Andũ angĩ a nyũmba ĩno nĩ maretharire makĩhũga marakara ma mũingĩ. Ekũĩrwo aya nginyagia rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirũ.